Thutha wa kuoya matamu motongoria wa kĩama kĩa mawakiri kuma kũrĩ Faith Odhiambo, Charles Kanjama akũrĩirwo maitho nĩ kĩbarũa kĩnene gĩa kuonania icoka ciake makĩria mwerekera-inĩ wa kũrũgama na kĩhoto na ũma na gũtetera ihoto cia ũmũndũ. O ta mũrunawe Faith Odhiambo, Kanjama ena gĩbarũa kĩritũ gĩa gũtua matua maritũ kuona araingĩra ũtongoria-inĩ eta mwaria wa makĩria ma mawakiri 22,000 kĩmera-inĩ kĩrĩa magerio makoragwo me maingĩ na macira kĩhĩri makĩria makonainie na ithurano, ũhũthĩri mũũru wa wabici cia thirikari, kuna ihoto cia ũmũndũ na ungumania. Kĩũria kĩnene arĩ hihi nĩegwĩtiria na ahote gũtongoria ategwĩtokoyania. Mamwe ma mawĩra make nĩ gũtigĩrĩra watho nĩ ũrarũmĩrĩrwo, gũtigĩrĩra honge cia thirikari nĩ iraruta wĩra ciĩna wĩyathi hatarĩ kũhũthĩrwo nĩ arĩa me ũtongoria-inĩ na kũrũgama na kĩhoto rĩrĩa kwĩna mogarũrũku ta ũrĩa gatiba gathanĩte. Mwaka mũhĩtũku mũrunawe Faith Odhiambo thutha wa gũcagũrwo nĩ President William Ruto eta mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa ataaramu a gũthũrima mĩhang'o ya kũrĩha arĩa mahutirio hĩndĩ ya mĩrũrũngano, atigirwo atarĩ na wĩki tiga kwanĩrĩra nĩeyeheria wĩra-inĩ ũcio thutha wa Akenya kũrarakwo nĩ ikinya rĩake rĩa kũheo wĩra ũcio nĩ thirikari o ĩrĩa morotaga nĩ kũnyarira andũ hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Kanjama arĩ na gĩbarũa kĩnene gĩa gwĩkĩra hinya mũthingi wa watho oro hamwe na gũtindĩka ũgarũrũku rũhonge-inĩ rwa ũkinyanĩria wa kĩhoto. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui.